Amemba kamiti ĩno ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya Nyandarua nĩ magathĩrĩirie ũruti wa wĩra wabici-inĩ ici makiuga nĩ irakinyanĩria matanya ma mũingĩ. Tũkoretwo tũkĩbaiti mũno wabici cia mĩgũnda ciume Nyahururu ciũke gũkũ Karaũ nĩ ũndũ wa Nyandarua Central, na nĩ ma rĩu nĩ tũkenete tondũ rĩu wabici cio ciũkĩte gũkũ Nyandarua ciĩ gũkũ rĩu Karaũ, na ũguo nĩ irahudumia andũ. Koguo andũ a gũkũ Karaũ matũra marĩa mothe marigicĩirie Karaũ Kĩbĩbĩri, wabici cia mĩgũnda nĩ hingũre gũkũ Karaũ na rĩu nĩ iraruta wĩra. Andũ nĩ marathĩnĩkaga aingĩ mũno, marauma kũrĩa Njabi-inĩ, angĩ makauma gũkũ Karaũ magathiĩ nginya Nyahururu, makahũthĩra tigiti ũcio wothe, na rĩngĩ mathiĩ matikũhingĩrio ũrĩa marenda. No rĩu haha ona mũndũ nĩ oka na bodaboda kana oke na kamũithikiri na ahingĩrio, na registrar ũrĩa ũrokire gũkũ nĩ mwega mũno. Ona dispute cia mĩgũnda ciagĩa gũkũ, tũroka gũkũ tukaheo masurvey handũ maraona no mathiĩ handũ hakuhĩ na makahingĩrio. Tucokie ngatho tondũ rĩrĩa twarĩirie national government nĩ ĩtĩkĩrĩte request ĩyo, na nĩkĩo nginya land registry ya Karaũ ĩhingũre, ĩrĩa yambĩtie ĩgateithia andũ aitũ a Nyandarua makĩria mwena ũyũ wa kĩanda, tondũ upper side nĩ magũteithĩrĩrio kũrĩa Nyahururu registry, nao arĩa makuhĩrĩirie mwena ũyũ wa Karaũ kuma kũrĩa Kinangop magoka nginya haha Karaũ nĩ mateithĩka gũkũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Thuo wa Gacino marĩ na Peter Gĩtaũ na Ibrahim Mwangi maugĩte muoroto wa wabici ici warĩ kũrehe motungata hakuhĩ na mũingĩ. Tũgĩthiĩ kũrora tũgĩ-compare mbeca icio na cia gũka gũkũ Karaũ, at least it is fair. Ngenete mũno nĩ ũndũ wa wabici ĩno ũguo ĩkuhĩrĩirie haha Karaũ. Ta rĩu ngĩambĩrĩria ũhoro wa mũgũnda, ngĩambĩrĩria wĩra wa mũgũnda wa taitũ ĩno njũkĩte kũgĩra gũkũ, ndambĩrĩirie kuma Nairobi ngathiĩ Nyahururu, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kũu Nyahururu ona nĩ kwambindĩte ngakombora nyũmba ngakoma nĩgetha ndoke gũthiĩ wabici nĩgetha ngorwo namba yakwa ĩ mbere. Nĩ kũrĩ na change nene mũno tondũ ona mũhatĩkano ũrĩa tũrakoraga kũrĩa Nyahururu, mũhatĩkano ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũhana tũthathaũkĩte, na rĩu andũ nĩ marahota gũtungatĩrwo na njĩra njega, na rĩu ũndũ ũcio ũkaga gũtĩki ihinda inene. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ kũnyitanĩra na wathani wa thirikari ya kaunti ĩno kũnina ngucanio cia buroti cia Karaũ iria itũrĩte na macira, na oho gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ya ũheani wa taitũ cia mĩgũnda kũrĩ andũ arĩa matũrĩte icagi-inĩ cia gĩkoroni. Kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩ gũtigĩrĩra maũndũ mothe megiĩ mĩgũnda thĩinĩ wa Nyandarua nĩ marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtiakagwo gũkũ Karaũ nĩ kwagĩire double allocation, gũkĩgĩa plot cinyitanĩte andũ aingĩ mũno, no rĩu nĩ ageretie gũtatua na atĩ nĩ mekũheo taitũ ciao netha plot ciambie gwakwo Karaũ. Thutha wa makĩria ma mweri ũmwe kuma rĩrĩa wabici ici cia mĩgũnda ciahingũrĩirwo, mũingĩ na atongoria ũraraha mawega marĩa monete kuona nĩ manyihĩirio mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo nayo kwa ihinda iraya. Ngiriboti Inooro TV kuma Karaũ, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.